Thikũ ĩmwe thutha wa mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga kuga thirikari nĩ ĩrahenia arĩmi na kũmenderia bataraitha ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ bũrũri wa Russia ĩteithie arĩmi na kũmahenia nĩ ya thogora wa raithi, rĩu mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ amenereirie mĩario ya Raila akiuga nĩ araingĩria ũteti maũndũ-inĩ ma kũguna mũingĩ na kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre. President augite nĩ kĩeha kuona Raila akĩhũra ũteti wa mbeca igĩrĩ na mĩtũrĩre ya Kenya. Chronic propagandists and those people who believe in voodoo, because they are telling us that I don't know, there was some 30,000 tons of I don't know, fertilizer from where. I want to tell you, we have deployed about 280,000 tons of fertilizer, about 4.5 million bags by now. Akiaria hĩndĩ igongona rĩa kũhingũra wendia wa ũtonga wa thirikari kũgerera nenda cia kĩrĩu cia ũkinyanĩria, President augite thogora wa bataraitha ũgũĩte kuma ciringi 7,000 nginyagia ciringi 2,500 nĩ ũndũ wa mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ thirikari, arĩ nĩ hamwe na kweheria maburũka na tũrĩa nĩme wendia-inĩ wa bataraitha. For the first time, we distributed fertilizer using technology. Every farmer was on a technology platform to be able to access their fertilizer, and it has helped us to make it efficient, to eliminate brokers, to remove crooks, to remove middlemen that were creating unnecessary confusion. President nĩongereire kuga bataraitha ĩrĩa arĩmi maraheo yumanĩte na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ honge cia thirikari nĩguo gũtigĩrĩra arĩmi nĩ maheo bataraitha ĩraringana na tĩri wa kĩrĩa marĩmaga. Rĩu akĩranĩra thirikari yake nĩ gũthiĩ na mbere na gũthundũra njĩra cia kĩrĩu cia kũgacĩrithia ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ. So those who are telling us that we have sold I don't know, sand, or is it soils, I don't know, they have sold what. It's because they believe in voodoo, we believe in science. There are two different areas. Mũgarũ na hau kabere, arĩmi rĩu matirioyaga thabarĩ nginyagia thito-inĩ ya irio nyũmũ mwena wa Sagana kwamũkĩra bataraitha yao, amu rĩu kũrĩ na thito ciamũrĩtwo kũrĩa mũndũ arĩthiaga harĩ hakuhĩ nake, ũndũ ũrĩa ũtũgĩrĩtio nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya Kĩrĩnyaga Mũrĩithi Kabinga. Bataraitha nĩ gũkorwo ĩkinyĩra arĩmi othe, mũrĩmi mũnini na mũrĩmi mũnene, mũrĩmi wa horticulture, mũrĩmi wa cash crop, that is kawa, majani na mũcere, ona aya angĩ arĩmi anini a nyanya, arĩmi a mĩciri, othe nĩ gũtirĩ mũndũ ũtegũkorwo ũkinyĩrwo nĩ bataraitha ũyũ. Na tũka request farmers, ona ũrĩa wandĩkĩtĩtie tene, tũrandĩke a fresh registration nĩgetha tũmenye demand ya bataraitha na area, na nĩgetha tũmenye stores itũ ũrĩa tũkũhingũra. Akĩmenereria mũbango wa thirikari wa kũheana bataraitha ya raithi, rĩrĩa augĩte thirikari cia kaunti nĩcio ciagĩrĩirwo nĩ kwĩhokerwo tabarĩra ĩno, kuona ũrĩmi nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa marĩ rungu rwa thirikari cia matũra kũringana na gatiba ya bũrũri. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.